Sijui nitaanza wapi bila Ndeno. Nyumba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City Nairobi nĩkuo famĩlĩ ya Dennis Muthũi ĩgomanĩte aramithi gwĩkĩra ũira atĩ mwĩrĩ wa mwana wao ũigĩtwo gũkũ. Gĩkuũ kĩa Dennis Muthũi gĩtigĩte famĩlĩ yake kĩhenjeka ngoro, mwĩrĩ na meciria, gũkũ makĩũrania ciũria itarĩ na anja, maithori mao makĩonania ũritũ makĩria wa gĩtugĩ gĩa bata kĩrĩa kĩeherete famĩlĩ-inĩ yao. Nikauliza aje, Ndeno wangu aniache aje? Nikaambiwa wewe kuja Nairobi, Ndeno hayuko. Nitaanza wapi? Mnaona wazazi wetu ni hawa. Ni mimi tu niko afadhali. Nitaanzia wapi kwa? Hata hiyo mazishi mimi mwenyewe nitaanza wapi? Muthũi ararathirwo muthenya wa Jumatano hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Majengo nĩ andũ arĩa kũrerĩkana nĩ maabitha a borithi. Kumshikilia, kuinua jacket inapata industry ziko nje. Sasa anashindwa yenye ya kufanya, hata zaidi Ndeno bubule nile anafuluta ile ya ndani huku. Sorry bro. Aciari yake mena ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka, maugĩte marerete Ndeno na ũitĩki, mena mwĩhoko wa atĩ nĩ akaingata ũkĩa mũciĩ-inĩ wao. Gĩkuũ gĩake rĩu gĩgĩcarĩkia mwĩhoko ũyũ. Nimemsomesha, nimesacrifice everything mpaka mtoto asimame, nikamwekea biashara. Mimi mwenyewe hata yenyewe sina hiyo kubwa biashara. Nilikuwa namtarajia kwa mambo mengi, hata wadogo wake wanamuhitaji awasomeshe, awalinde. Mimi nianze wapi? Arata a Ndeno maugĩte matirarĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ, kuona maretereire rĩera rĩa thayũ rĩcokererie nĩguo mambĩrĩrie wĩra wao o ta mũtugo, kuona mũthenya mũgima matirathũkũmĩte ona kĩ kumana na mĩrũrũngano ĩno. Riũa rĩa mũthia rĩkĩarĩra Ndeno wa gatatũ mweri wa gatatũ, famĩlĩ yake rĩu ĩrenda kĩhoto kĩa mwana wao. Alifanya makosa gani ndio wawe? Alifanya nini? Hata nimesikia walikuwa wamejificha, akatafutwa huko akashikwa, ndio akashutiwa akishikwa. Kwa nini mtoto wangu? Sisi ni wanyama ama sisi ni nini? Tunauliwa kama mbuzi. Si kuna mpingu, kuna jela, kuna kodi, si tungepelekwa kwa kodi at least kama ni kesi kama hiyo iendelee mbele. Mũrũrũngano ũrarĩ wa gũtetia gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe mwena ũcio moko-inĩ ma borithi, rĩu ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa ũngĩ, gũkũ angĩ magĩtigwo mena nguraro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Hata afadhali kama ni mimi ningekufa.